I agree with you. I agree. I agree with you. Ĩno thĩ tũikaraga ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno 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 mũno. Na kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai makonio maũndũ na magakorwo magĩka maũndũ manene matongoretio nĩ hinya wa Ngai, na akamaturia na akamambararia na makamenyeka. Na the same same thing kũrĩ o andũ. Sasa Nkukin, poa sana mami, how are you? Kũrĩ andũ angĩ bado mahũthagĩrwo nĩ ngoma na makĩngoma akamatũra kahora kahora gathiĩ makinyũkithĩtie. Soma message zote ni nyingi sana. I don't know. Kim Kariuki, thank you. I don't know why people are so angry with Triza. Like she's the first person kukosea. Shit happens. Very true. Hey guys, mumesikia Triza mamake Muraya venye ameongea kuhusu Wanja. Wanja etao. Wanja ni nani? Ahigiririe Karangoja etao. We arokite kunyinainiria na VAT akariganirwo Karango ni mutongu. Woo, Jehova. Tata esi niwe wa keri ukurumwo ni Triza. Ririkana Wanja nyarari nginya Triza ndoe kuria na homa na kahiũ kairetu kau kahunyũkĩte kahunyũkĩte gakiuma kũhoinya no tondũ Waing'a nĩ arokire harĩa pulpit-inĩ araruta 100,000. Woo, kairetu nĩ kariganĩrwo fine. Karango ararĩ mũtongu, Karango nĩ mũtongu na tũtirege waregete kũgũrĩrwo VAT icio ngari icio ciothe ũraiga kaba Wanja ũrakũinainĩria na yake akaiga nĩ gũgũkua ĩ cia Karango nĩ waingagĩra cia Karango rĩ nĩ waingagĩra. Triza wariganĩrwo oro rĩu ũroete mũhĩndo ũthiĩ ũkeite nĩ ũndũ wa Karango ũcio ũraiga nĩ mũtongu. Angĩkorwo ararĩ mũtongu rĩ ũraregete gũkenerera ũtonga-inĩ ũcio wake nĩkĩ? Ndũtige ũtũrĩka. Triza mamake Muraya ndũtige rũnano, ndũtige kũmĩakĩra aro atĩ mafans no makũ-unfollow. Wariganĩrwo nginya rwĩmbo rwa mbere, rwĩmbo rũu rwaku rwa mbere rwahitire mirioni wathire kũinĩra kwa Wanja. Triza, I'm sure Wanja he handũ aplayete part mũtũrĩre-inĩ waku. I'm sure. Don't be ungrateful mama. Don't be ungrateful. Wanja tiwe wakũgerire gwaku, we niwe wokire ũkiuma ũgĩkora andũ, ũkiuma gwaku ũgĩũka ũkĩrehe mũcene, ũkĩrĩraga maithori, ũkĩmiraga social media na gũtirĩ mũndũ wakurutĩte gwaku. No ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũragiria ũcoke gwa Karango ona tũtingĩgĩkũhikia na Wanja ndangĩkũhikia, no ndũkamũ disrespect tondũ nĩ tuonire ũrĩa Wanja gwĩkĩire. Hata kama wewe si fan wa Wanja, I swear to God this woman played a part. The next person atatusiwa na Triza nĩ Tata Esi. Na mũnjũrie Tata Esi ũmenye ona ndũrĩ na mũnyaka no ũkũrumwo nĩ Triza angĩkorwo Triza nĩwe ũrahingũra kanua akaria shit about Wanja. Oh my God, mũndũ wa thĩ, mũndũ wa thĩ, mũndũ wa thĩ mwĩtigĩre. Yani Triza ũraria atĩ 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 Wanja agoka gũkũinainĩria gũkũinainĩria VAT njerũ ũraregete mbere ĩyo rĩ ona nĩ ũngĩingĩririe kagũrũ VAT-inĩ cia Karango icio e mũtongu ũtonga ũcio wake githĩ ndathiĩte akahikia mũtumia ũngĩ wariganĩrwo oro rĩu thiĩ ũkarĩme embassy wai gatumia gũtũrĩka. Hey guys, kwario ũkerwo ng'ombe nginya kũrĩ andũ maragia ũkerwo nginya Gandacera akĩra Karango kana nĩ akamĩte. Nĩakamire? Nako kau ke ngoma. Ũriganĩrwo mũndũ ta Karango arumirwo akĩũmia rũa. Rĩu ona mũngĩrumana ũcio nĩ amenyerire. Ũcio nĩ amenye. Ũyũ arokire rĩrĩ, arokire ndanarumwo, andũ marambĩrĩria kũmũtetera. Rĩu gĩa kũrumwo kũrumwo maramwenda ũcio gĩa kũrumwo kũrumwo nĩ ngoma. Nĩ kabata niĩ ndeyũmĩrĩirie makano. Comeback Mũkũigua nĩambia kũhota. Mĩrĩ kĩa no kũrumana kĩrarumana. Nĩ depression. Ĩĩ, na mĩrĩ ndakona nyota. Ĩĩ ndĩragondire njata. Mĩrĩ ananga nyota. Kome. Tiga nĩ kwĩyũmia rĩ, anga nĩ gũikarania na ngoma. Ndirĩ warũnja. Ndirĩ warũnja kwanza wewe. Ndĩrona tarĩ mũthoni wa kĩrumba. Tamba ũtũtũmĩre igana rĩu athiĩte gũtũma kũu twambe tũgũre mũtu. Ndamwĩrire ngatwara igana mũkĩnjugĩrĩria. Kai mũtirendaga kũigua mũtumia ũcio akĩhutio handũ. Atĩ nĩ inyuĩ Ngai mũikarĩte hau mwathani. Rĩu nĩ ũcio augire mũtigacindane na njogu kũmĩa hau nĩho hena ki. Ĩ ma Ngai ma hau nĩho hathũkire. Mũthuri wake na mbia mũtigacindane na arokaga kũhoya nĩkĩ na mbakũri ta ngui. Ĩ amenya mũthuri ena mbia. Na nĩ aramenya mũthuri wake ena mbia. Amenyaga atĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo nĩ ariganĩrwo. Akĩregaga kũgũrĩrwo V8 nĩkĩ akorwo ena mbia. Mwaũra ĩ. Andũ aya me Baba Mũraya, mi naendaga na gari gani? Mwaũra. Ndamiũ. Tũhe mũtu tũrugagĩra ciana cia. Ithuĩ tuoragia mũndũ ũngĩ tũgũrĩra baithikiri tiga ndemi. Njĩra gũtũrĩka. Nĩ gwĩka ũhiũragia nayo bara. Ndaragia ũguo ngaria atĩrĩrĩ, ngari nĩyo ĩngĩ ĩramũheaga konjugo. Rĩu mbia icio mũramũheire nĩcio iramũheire konjugo nĩcio iratũma arie ũguo. Yakona nĩ kagũthenja. Tũkĩragwo atĩrĩrĩ mĩrĩ. Reke kosa ĩndakora ũrĩa ĩndakora wega. Akora mũndũ ũgwĩtwo Karo nĩarĩire wega rĩu. Megũtwambũra. Megũtindĩka. Rĩu ũmenye Karo rĩu nĩ gaidi. Rĩu nĩ kũrĩa na mĩena yothe ta hiti. Niĩ ndĩ Karo ingĩrĩa ta ngui rĩu. Niĩ andũ maramenete gũkũ, andũ maramenete. Tarekei Karo etũrĩre, tarekei mũtumia ũcio etũrĩre. Ona rĩu niĩ ona ndĩrauga audio icio rĩ nĩ cigũtũma ona andũ mende Karo makĩria nĩwona tondũ nĩ makuona atĩrĩrĩ. Niĩ njugaga nĩ product ya mũthuri wa atumia erĩ, baba witũ nĩ wa atumia erĩ, rĩu niĩ ndiaragia cia second lady. By the way andũ mara regret kũruma Karo. Mararumagĩra Karo kĩ mangĩũria. Ĩ nĩ mũirĩtu ũcio mararumagwo akarumanio na mamu wao makĩragwo atĩ nĩ mwana wa mũrogi Ngai. Nginya kũmũigĩrĩra nĩ twarie ima. Angĩkorwo gatumia gaka ũguo nĩguo kaharacaga mũrũme rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria mũthuri ũcio akahikanie? Nĩ ndiugire athuri othe ti waganu matũmaga mahikanie. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio one kũigire ũguo tũkĩrumwo, niĩ ndingiuga reke ngire. Karangwana nĩ ahikie rĩu ona wa gatatũ. Andũ othe maugaga atĩrĩrĩ, atumia aya mahikagĩrĩrio rĩ atĩ nĩ ũrogi. Ndarigwo atĩrĩrĩ ũrogi rĩ. Gũtirĩ mũtumia atĩrĩrĩ, njũragia atĩrĩrĩ, karogi aya makoragwo kũ matakĩrogaga Ruto? Nĩguo ndigagwo. Gũtirĩ mũrogi niĩ kwanza ũroga kũnjĩra atĩ ndĩ mũrogi, maroge Ruto. Ona andũ twice magĩtũmĩre ũrogi ũcio gũkĩra tũma athuri ao macoke kũu. Mwerwo atĩrĩrĩ, mũrũme wakwa nĩ gĩtonga, nena makari maingĩ, koguo mũtigatinda mũkĩndici na makari macio atĩ nĩ mũkũngĩra. Mũthũngũ nake rĩ, anyita nyondo ahaicania andũ mbarathi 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 kuguru. Ithe to ndamwĩria ũhoro wa mũthũngũ. Wanjanyarari nyakang'a ati waitherera kana wivu aitherera ndarenda mũkawa Karango arathimwo. Ndamwĩria gatumia kau nĩ karũrũ. Ngoro yakwa yakamenire once ndakona rĩa mbere. Na niĩ na njohi ciakwa na kwaga ũhinga ngĩũka haha ngĩhumũkana right. Mimi na pombe zangu na kukosa unafik nikakuja hapa nikaongea kurumwo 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 ndamwĩria gatumia kau nĩ karũrũ na ngĩmwĩra gatumia kau ti kega na bado tũtirĩ tũrakamenya. Mũngĩthikĩrĩria live ĩrĩa ndekire nĩgetha mũnumie andũ 10,000 ndaigire gatumia kau nĩ gathayo na ti kega na nĩ karũrũ na maũndũ ithuĩ matirĩ maũndũ to marakĩoneka. Andũ a kũruma maitherera ithuĩ maũndũ to marakĩoneka. Mũretongagia andũ magatongia andũ magatongia andũ magacoka makamũnyarara makamũruma. Wanjanyarari nyakĩega wa kĩhengeri ũngĩrathirio he mbeca icio nje na itumumu rĩ gũtarĩ mũndũ ũramenya rĩ ithe ndũngĩrarathimirwo nĩ Ngai. Wanjanyarari ũngĩrathirio he mbeca icio cionje na itumumu ũthiĩ mathibitarĩ andũ arĩa mahingĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa kwaga kũrĩha mbirũ mahe rĩ ithe Ngai ndangĩrokire no tondũ wa kuoneka na kũgwetwo na igweta rĩ igweta mwena rĩ ina nĩ atĩ ũtũire muoyo tondũ haleluya na ameni imũiyũirie tũnua-inĩ twanyu ngoma ici. Ũngĩrathire thibitarĩ ũheane mbeca icio Gũtarĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ũngĩrathire gwĩ cionje Kenya kwĩna andũ makomete mena ruo maroria Ngai wakwa ngiuma naku. Ithe Ngai witũ ndangĩrakũrathimire Wanja Nyarari. Ĩyo DS nĩ yoria nĩ ya Wanja ĩrĩa aragũrire. Na nĩkĩ arauga atĩ Wanja amwĩrĩte Ngari ya Karangũ ĩkoragwo ĩ KDM. Wanja araugire thigari ciarĩ cia kũrangĩra mbia. Aya, oe. Mwathani. Alafu ndũmwe Na kũheo gĩkombe gĩake na akĩ make sure harĩa marakoma na nĩmatwarwo nĩmatongorio nginya nĩ thigari. Ũndũ ũmwe Triza arariganĩrwo rĩ, Wanja Nyarari nĩ mũrata, Karangũ nĩ mũthuriwe, koguo ainamia ngoro ya Wanja rĩ, Wanja ndarĩ hĩndĩ agacokia wendo wake. No Karangũ no acokie wendo wake tondũ nĩ Naririkane mũrũme. atĩrĩrĩ, Wanja nĩwe ũramũheithagia wĩra ũcio wa Spencer. Ngai, Ngai. Kĩonje kĩrumaga mũiyũiya. Maringa maringa nginya Spencer. Kĩrumaga mũiyũiya. Kĩonje kĩrumaga mũiyũiya nĩ mũgĩkũyũ waigire. Hiyo ilikuwa kali. Mwanyita. Arabu kĩũra kĩaringio rĩ, kiugaga nĩkĩo kĩeri kĩeringia. Angĩaugĩte mũrũme, angĩaugĩte mũrũme na mbia Friday, ndangĩakorire ona kĩhĩ. Atĩrĩrĩ, tondũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ, kiugo kĩu ndĩgĩtigaga. Marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ nĩmokaga makanĩkwo gacũmbĩrĩ-inĩ ka ihiga. Haleluya. Angĩkorwo nĩweka kaũndũ wĩhithĩte, Ngai witũ nĩanogaga. Ũmũthĩ mwerwo atĩrĩrĩ, mũrũme wakwa nĩ gĩtonga, nena makari maingĩ, koguo mũtigatinda mũkĩndici na makari macio atĩ nĩmũkũngĩra. Mũthũngũ nake rĩ, anyita nyondo, ahaicania andũ mbarathi, mbarathi, mbarathi. Kuburu. Ithe tondũ ndamwĩria ũhoro wa mũthũngũ. Ngĩmwĩra mũthũngũ nĩkũ? Mũthũngũ nĩ wĩra arathondeka coke hu o mũkĩnuma. Gitũmakania ndĩrakenio nĩ Ngai thikũ ici nĩ gũcokia mahoya makwa. Niĩ ndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ ona andũ mangĩmena, ona andũ mangĩaga wega wakwa, ndũmĩrĩri no ndĩrakinyia. Na ndamwĩrire mũtũmwo arĩ mathĩna maingĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũtũmwo angĩtũmwo cumbĩ arehe cukari kanyitwo rogocwo. Gũtirĩ hĩndĩ mũtũmwo angĩtũmwo mũtu wa special arehe kabagara. Haleluya. Mũtũmwo nĩ akoragwo arĩ mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ mũtũmwo no nginya akinyie kĩrĩa arenda. Na rũthiomi rwa gĩthũngũ rwĩtagwo messengers. I am their messenger, but people they never love me, people they never understand me. Ngoro yakwa ndaiguire mũtumia ũyũ ena kacigo, ena kaũndũ. Ũmũthĩ mwerwo nĩ gĩtonga. Na no korwo na maũndũ maya mothe nĩ aramenya nĩwe ugĩte marekererio. What about that? No korwo na ndũmĩrĩri ĩno yothe nĩwe ũtũmanĩte akaiga rekereria ndũmĩrĩri ĩno, ũyũ Wanja Nyarari nĩ anginyangire mũno. No korwo ndũmĩrĩri ĩyo mabangĩte na ũyũ bundi wake ũyũ menake hau makahũranĩra thimũ tondũ matũraga ũguo na kĩhita rĩ, ndũmĩrĩri no yarekereirio. Ngĩũria nĩkĩ gĩatũma ndũmĩrĩri ĩrekererio na nĩ emergency, mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nagetha gakorwo na proof, nagetha gakorwo na kĩ. Niĩ ta rĩu ũmũthĩ ingĩhũrĩra mũndũ thimũ ndĩmwĩre niĩ nĩ kwĩyũraga ndĩreyũraga rĩ, ena ndagĩka ya kũrekondi. Akuna time ya kũrekondi kana na ndagĩka ya gũka kũnduta gĩkuũ-inĩ. Ndũmĩrĩri nayo ĩkĩrekererio, niĩ ona nĩ kwĩyũraga ndĩreyũraga. Ndĩrakwĩra athĩni megũtũra marĩ athĩni Kenya, itonga cigũtũra cirĩ ũthĩni. Mũtumia ũcio nĩaimĩra, rĩu ũmũthĩ ndagĩte mirioni 10 cia irimũ, cia andũ a kwĩyendithĩrĩria, cia andũ a kũganwo, nĩaimĩra. Rĩu aramuonia matanuko mwĩkanua. Mũndũ okire haha akĩmwĩra ndarenda mbeca. No tondũ Mwangi ũrĩa menake rĩ, Mwangi ũrĩa ũramuma thutha rĩ, bundi ũrĩa ũramuma thutha rĩ, aramwĩra ĩhĩ, ĩhĩ gũkũ gũthiaga ũguo, mũrũme guo atonga nĩ tondũ wa maũndũ maya, ũka haha ũiguĩrwo tha, ũka haha ũiguĩrwo tha. Ũmũthĩ amwĩra nĩ mũĩ Karangũ nĩ gĩtonga. Kwanza mwerwo atĩa? Njogu anga kĩ? Mwerwo anga maina njogu. Mwerwo kĩ? Maina njogu kĩ? Ta ririkania ikamucemo kau ka Gĩkũyũ. Ĩtagũcindana na njogu kũmĩa. Mwerwo Nyarari, Wanja Nyarari nyakang'a. Ona wĩna kamwĩonanio keho. Why I don't say that? Ona wĩna kamwĩonanio keho gatarĩ ka kawaida. Even also you want to do good. Wĩna kaũndũ ga kwĩonania thĩinĩ waku. Let me address you too. Andũ arĩa mendaga gũteithia matikoragwo na mũhũyũko ũyũ wĩnaguo. Ata we ũkona kamwĩonanio keho ga kwenda kuoneka. Nĩ mũkĩĩ nĩ ndĩrakĩgũrire mũgũnda. Nĩ mũkĩĩ mũgũnda nĩ ndĩragũrire. Nĩ mũkĩĩ andũ arĩa mateithagia matikoragwo na mwĩonanio ũcio, mekaga maũndũ makirĩte Ngai akamarathima. Oro nawe nĩ ũrenda kũmenyeka na nĩ wakĩmenyeka rĩu. Waitherero ndarakũĩ rĩu nĩ aragĩkũgweta. Onake Wanja ũyũ ena kamwĩonanio keho guys. You understand, right? Kamwĩonanio ka ũngui. Ai. Ona Muthemba na ndamwira rekei ndimwire maundu ma murenda makuganwo no turiukaga ni muratirie mukira wa itherero mutumia ucio wa Karango ngoro yakwa ya muregire the second day na ngiona mutumia hena kaundu ehithiire. Okay, after kumusagira message iraregete kurekererio ni undu wake iruga ritambiriirie uria warekereria message iyo mumenye drama ino irathie wega biu ri araregire kurekereria message iyo niki andu matathiete kuria Bruce yarekererio after mwaruta mbeca cianyu mwaruta mbeca cianyu mwaruta mbeca cianyu no mahũranĩire thimũ na makerana aciria wanja nĩ atũnogirie. Okay, no mahũranĩire thimũ matigeciria atĩ nĩ mũndũ umĩte kũnene no mahũranĩire thimũ makerana hũra reke ngũhũrĩre thimũ Esther reke twarie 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 ũcoke ũrekererie message na nĩ mũkamenya kwani iko nini. Yes, andũ a kuma nginya rũraya rĩu ndona nĩ marahingũra live ũrĩa wa Matina ngwendaga kũingĩra kũu numa ne ndaga kũheo kamweke ũyũ wa gũkua Sami mũka wa Sami ndũrĩ ndona rĩu ahingũrĩte live akĩaria amechoma agabumiria ndĩraiguire onawe endaga kuoneka onawe wa kũganwo etagwo atĩa ũcio wa Matinas etagwo atĩa ũcio mũtumia ũcio wa Matinas mama boys onake no ta wa Njang'ang'a ndũthiĩ ũrangote andũ arĩa mena mathĩna Kenya matware US makarute wĩra no nginya ũkue ndumia cia itongo citware rũraya. You must carry the wife of the richest peoples in Kenya atĩ nĩ kũmakũra ũramakũra ona we wendaga kũganwo na kũheo ngumo nĩ mũrĩ mwana mwarĩ wa nyina na ũcio rũraya kana no kũgĩra atumia a rũraya akamarehe rũraya onawe ũrateng'erete ihenya ihenya kuma US ũke ũhonokanie mwerwo atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ itonga sisi tuko na magari mingi. Unajua Karango ni nani? Karango ako na pesa mingi sana. Na unajua pesa ni za nani? Ni zenyu wajinga. Pesa ni cienyu ili mwa ici. Na mnaona mbele ciratuma njeri ũguo ni cienyu. After mũndũ kwĩyũraga thutha wa mĩeri ĩyo. Triza mamake Muraya. Triza mamake Muraya. Ex-wife wa Karango. We ndũrĩ hadafu. Una adabu hata kidogo. Hauna. Ũngĩteithio atĩa nĩ mũndũ ũcoke ũmũrume? Ũngĩruma Wanja Nyarari atĩa? Kawĩ kĩrimũ mũthemba ũrĩkũ we? Kawĩ kĩrimũ mũthemba ũrĩkũ? Ũrakuaga mũrũme guo akwĩroreire akiugaga ndũnoraga akiugaga ndwendaga social media. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũnyitĩrĩirwo nĩ Wanja Nyarari ũkanyitĩrĩrwo nĩ Esi Wawiri ũkanyitĩrĩrwo nĩ akina Esther Baubaka ũkanyitĩrĩrwo nĩ kila mũndũ nginya Gĩthaiga wa Cagi na arĩa angĩ othe makũnyitĩrĩire. Rĩu nĩwona Wanja ndarĩ na bata harĩ we tiguo? Nĩwona Wanja ndarĩ na bata harĩ we. We nĩwoneka wĩna thĩna mũingĩ mũno we. We ni mjinga. We ni mwanamke mjinga sana. Ũrateithirio nĩ Wanja Nyarari arakũhe nginya mũciĩ wa kũrekondera rwĩmbo rwaku studio ũkĩrekonderwo rwĩmbo tũhũ maũndũ mothe ũkoretwo ũgĩkĩrwo tũhũ no rĩu mũndũ ũrĩa ũrarũgama nake nĩ mũrũme guo ũcio ũrendaga ũkue na arĩ korwo nĩ ũrakuire kaba ũngĩrakuire ciana irerwo nĩ mũingĩ gũkĩra kĩrimũ tawe gũkorwo arĩ ithe wa ciana ciaku rĩ korwo nĩ ũrakuire rĩ nĩ atĩa angĩrekire na ciana kana nĩ atĩa angĩrekire agũtũra arĩ ithe wa ciana. Wanyita nĩ tũĩ nĩ ithe wa ciana ciaku na no korwo na ti cia Karango no korwo nĩ kũithia we nĩoneka wĩ mwanamke njangiri we we ni mwanamke takataka. Rĩu ũrarehe rũbeni rũu rwaku haha social media-inĩ ũkĩũria atĩ Wanja nĩ ta yekĩ nĩũĩ ruo rũu rwaku wageragĩra Wanja nĩũĩ kwĩ ruo mũndũ ageragĩra nĩũĩ kwĩ ruo mũndũ ageragĩra ta rũu wageragĩra rwarurumire rwarurumũrire ruo rũrĩa Wanja agereire tene. Wanyita na nikio Wanja araigua ruo rũingĩ makĩria ya nginya we ruo rũrĩa ũraigua nikio Wanja ararũgama nawe makĩria ya ũrĩa nginya mũrũme guo araigua nikio Wanja Nyarari ararũgama nawe gũkĩra ũrĩa we ona mũrũme guo ũcio angĩrũgama nawe. Wanja Nyarari arũgamĩte nake nawe tarĩ mũrũme guo no we no kũmũruma ũkĩũragia atĩ we nĩ takĩ ona kono akiuge Karango akĩhingĩrwo nja rĩ arauga ahingĩrwo nja nĩ tondũ wa marĩa anagwĩka tondũ nĩ araigua ruo rũu no we rĩ ruo humbĩtwo maitho nĩ gathuti karĩa Karango arekĩrĩte na hangi ĩrĩa arakũheire ruo ũrona rĩu no mũcokanwo thiĩ na kũu ona tũtirenda ũikare social media thiĩ ũkarĩme na kũu wa mũnyororoko ũyũ kĩrimũ kĩa mũndũ mũka thiĩ ũkarĩme mũgũnda ũraremetwo nĩ kũrĩma nĩkĩ ũgoka kũteta rĩu we nĩ tuona we wĩ thumu wa nyoka we. Nĩ tuona wĩ thumu wa nyoka. Ũkanyitirĩrwo nĩ Wanja Nyarari, Esi wa Wiri, Gĩthaiga wa Cai, Esther Baubak, ũkanyitirĩrwo nĩ kila mũndũ na angĩ aingĩ ona tũtoĩ. Ona ithuĩ tũgatũgũtũmĩra mbeca kĩrimũ gĩkĩ. Na ndũrĩ hakiri we. We una akiri wewe. Ũkĩrĩtwo hakiri nĩ kairĩtu kau gaku kanini. Tondu mwana ona ndacokaga harĩa ndũngĩikia karorũmĩrwo hau ũcoke uge atĩ na tũtirauga ndũgacoke kĩhiko-inĩ gĩaku tũtirĩ na bata nakĩo thiĩ nakuo ũgakuo gakame ng'ombe. Niĩ ndirĩ nda support polygamous but ĩno yaku I will support. Tondu wewe wĩ kĩndũ tũhũ. Mimi sijawahi penda mtu anafanya polygamous but it's better Karo more than you. Karo nĩ mwega gũgũkĩra na rĩu nĩ tuona nĩkĩ Karango gĩatũmĩte akaumagare na kũu agetha na nĩkĩo tũrona Karango ndangĩenda kũrekia Karo tondũ we nĩ akũĩ we wĩ mũbeni mũbeni ũhana ũguo we rũgitĩ rũrũ we wĩ rũbeni we horia rũbeni rũu rwaku gũtirĩ mũndũ ũrakwenda we nĩ ũroneka we wĩ gatai mũno we nĩ wona nĩ we gacangiri we ona nokorwo nĩwe ũgĩraga morogi macio kambiti kaba Karo maita 100,000 rĩu nĩ twamenya nĩkĩ gĩatũmire Karango akauma gwaku na rĩko no ũcoke thaa ici wone tuone ũgũthiĩ mĩaka igana rĩu ũgathiĩ kũrĩra rĩa mũico rĩa gũkua ĩĩ na gwaku tũgacakaya wona wakue tũgacakaya macakaya maku mĩeri 3 continuous gũtarĩ kũhurũka tũrĩe na tũnyue tũkenerere maithori macio maku makũhinyĩrĩrio magũkama rũcoro rwa ndũ mũndũ mũkamũkĩgu ati ni baba ya watoto wangu apewe heshima. Kwani wakati alikuwa nakuua hakuwa nakupea heshima? Unampea heshima ati juu amesema ati nakuheshimu nakupenda. Anakupenda mbona hakuwa anakupenda tangu utoke kwake? Mbona hata hawajaifanya challenge ya wimbo yako? Mjinga wewe, kasia. Tena kou. Nareko ko acio maretwo Wanja Nyarari Esther Babak na arĩa angĩ othe mahotete gũkũnyitĩrĩra na arĩko no mathi magateithia chũkũra na kũu bara kana magateithia macingo matha arĩa maumire kũrĩ arũme ao gũkĩra gĩko tawe. We nĩ kichafu wewe kĩmwanamke nĩkĩo waruma gũkĩragwo ndũĩ gwĩthamba thiĩ ũgethambe gating'ũri gaka we una adabu. Wanja Nyarari nĩ taye ũ aramwĩra amũhingĩrĩrie nja amũhingĩrĩrie amũrehere thigari akarĩhana ona angĩhingĩrĩrio gũtakĩrĩ ũteithio rĩu rĩkĩ are nakĩo 600,000 ko kũrĩa thikũ cigana aregete gũkũhe nĩkĩ wĩ kĩhiko-inĩ na atetaga nĩ 20,000 atĩ ũrĩaga 20,000 na mũthenya ũmwe rĩu thutha wa mĩeri 2 nĩakũrehera 600,000 ũgwĩka atĩa nacio? Rudiane kwanza turenda ona kaba Karo ni sahi nitasupport Karo sahi nitasupport Karo sijawahi support anybody hata Karen Nyamu sikuwahi msupport niliishi kupiga magoti juu ya Derito lakini wewe Mungu ona Ngai ndakanũteithia ona ndingĩkũhoera Ngai agũteithie we Ngai nĩakũharagania mũharagano ũyũ. Heshimu watu. Sikwambii usirudi kwa Karango, lakini heshimu wenye wamekusaidia, heshimu wenye wamekushikilia kwa hiyo machozi. Huna adabu wewe. Mũrũme alikuwa ũgĩthiĩ kwĩita, ithe ndarĩ kwa Karo. We chunga sana, una adabu. Ũkĩte hau na kagana gaku ũganwo kwaca ciratũmagwo na thimũ ũkĩte hau na gakomi gaku nĩ ndaruta 1,000 nake kwaca ũyũ ndĩrakararutire 100,000 tata eci arute 100,000 kamũtoĩ kũhenio tata eci mũkora wa mũndũ arute 100,000 nagatha mũthiĩ na mbere na kuongerera kĩrĩa mwĩna kĩo kaigua thoni akorwo ina tũkiri tũtano kaigua thoni he 100,000 tata eci mũhonokania maheni ĩrai ũcio ũroyaga mbeca atũma icio tata eci aratũmire transaction andĩke haha 100,000 akorwo ti maheni nĩ gũthogothwo mbeca mahuko mũhuko mũrute mũrũme nake acangĩrwo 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 oka gũkũ atĩ ndaruta 400,000 onake no akorwo na nginya 10 ndanaruta Karango ũcio gĩtonga kĩu no mbeca cianyu nagetha mũthiĩ na mbere na kũruta imwe ici na nĩguo andũ makuire Kenya nĩ thĩna nĩguo andũ makuire Kenya nĩ thĩna Ngai witũ arogocwo nĩguo andũ makuire Kenya nĩ kwaga gĩa kũrĩa no mbeca maraitĩrĩra kũrĩa kwĩna mbeca na arĩkorwo Ngai witũ amũgeka ngoma ici arĩkorwo Ngai witũ amũgeka haleluya arĩkorwo Ngai witũ amũhũrithagia na makari macio mũrarĩra mbeca ciano haleluya kũrĩ na mũtumia ũrathiĩte igongona rĩu atigarĩtie 100 rĩake mũhuko atĩ nagetha ahumbĩre mũtumia ũrathiĩ kwĩyũraga agathiĩ kũnengera mũtumia wa Karango ciringi 100 nagetha Ngai witũ amũrathime kumbe mũtumia nĩ gĩtonga kumbe mũtumia na mbeca nyingĩ kũrĩ andũ marathire kũu na kwĩrutĩra ti andũ othe marendaga kuonekana iruga-inĩ rĩu kũrĩ andũ marathire na kwĩrutĩra na kuga ĩ mũtumia ũyũ nĩageire kahinda karitũ akaruta ciringi 500 akaruta ciringi ciake 5,000 akaiga reke Ngai andathime nĩ tondũ nyuma na 50 ciakwa reke ngatwarĩre mũtumia wa Karango nagetha Ngai andathime agacoka akaigua ciugo cikiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ matangu mũthuri wakwa na makari maingĩ Niĩ ndirenda ũteithio wa mũndũ. Haleluya. Agacoka akaigua ciugo icio cikiuma atakũruta mĩrongo yake ĩyo ĩtano kũrĩa ũngĩ wĩ bũrũri wa Kenyatta kũrĩa wondi 9 atoya kaima kũu rĩ atoya kahona rĩ nĩ tondũ wa kwaga ciringi 10,000 na mũndũ nĩ aroka akaiga nĩ aruta ciringi 100,000 na arĩ korwo Ngai witũ amũgeka na arĩ korwo Ngai witũ amũnina andũ aya mũratinda mũkĩnyarira andũ arĩa methĩ. Haleluya. Na arĩ korwo makari macio manyu mathiĩ na bara magaragare Ngai witũ arogocwo makari manene nagetha muonekane na kũrĩ andũ makomete toro marĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa ciringi 2 na mũtingĩkinya kũu nĩ tondũ kũu mũtingĩonekana mũtingĩkinya kũu nĩ tondũ mũtingĩheo igweta mũtingĩkinya kũu nĩ tondũ mũtingĩambarario no mũkinyire kũrĩa mũrathiĩ kwambarario kũrĩa mũregwetagwo kũrĩa mũrĩinagĩrwo kũrĩa mũreragwo nĩ mwĩkaga wega. Haleluya. Narĩ korwo Ngai witũ amũrora na riitho rĩa tha akũmũrĩkia ũguo mbeca mũratwarwo kũrĩa cirĩ. Eni kwĩna mũtumia ũkirĩte atarĩ na mũtu kwĩna mũtumia ũkirĩte hau ataramenya arĩhe ciana kĩ na mũndũ nĩ athiĩ gũitĩrĩra ciringi 1,000 handũ na nĩ ũraigua kũrĩa athiĩ gũitĩrĩra nĩ gũtonge ũraigua kũrĩa athiĩ gũitĩrĩra andũ acio marĩ na mbia. Kũrĩ na mũtumia biũ biũ ũrenda kwĩita tiga gũkũ gwa kũbanga mwĩite tiga gũkũ gwa kũbanga mwĩite nginya mwĩna mahinda ma kũrekondi mũkĩita nginya mwĩna mahinda ma kũrekondi mũkĩũraga. Kũrĩ na mũtumia rĩu thaa ici arakoroga ndawa ya mbĩa atoĩ nginya kuoya thimũ ahũrĩre mũndũ tondũ akũhũrĩra ũ akũhũrĩra ũ. Haleluya. Akũhũrĩra ũ arakoroga thimũ ũguo kaigua mũndũ ng'ania nĩ arakuire na ciana ciake 3 mũndũ mũna nĩ arakuire na ciana ciake 4 nĩ tondũ ndarĩ mũndũ angĩhũrĩra nĩ tondũ ndarĩ mũndũ angĩtana iguĩke nĩ tondũ ndarĩ na igweta nĩ tondũ mũrũme ti gĩtonga nĩ tondũ mũrũme ndarĩ na makari ndarĩ mũndũ angĩhũrĩra aiguĩke. Haleluya. Andũ a kwĩyũraga matiaragia ndĩmũririkania hau andũ a kwĩyũraga matiaragia ana matigaga nĩ mekwĩyũraga koguo gũkũ maya mothe no matũhũhũ maya mothe no matũhũhũ. Ngai witũ arogocwo. Mũndũ wa gwĩcuria na mũkanda ndakoragwo na time ya gwĩciria akoragwo akĩenda kũhurũka akoragwo akĩenda kuma bũrũri ũyũ wa kwĩrigwo hakiri ciake cikoragwo cithirĩte agakorwo niĩ ndĩrenda rĩu niĩ ndĩrenda kũhurũka ũguo ndakoragwo na time ya kũririkana wa itherero harĩ kũrĩa bũrũri wa Canada reke ndĩmũhũrĩre thimũ hau tiga Ngai witũ okire gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkaga wĩra bũrũri-inĩ ũcio wa kwĩyũraga tiga Ngai witũ okire gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkaga no no ũraigua mũndũ akĩhũrĩra mũndũ thimũ ũrĩa ũngĩ nake arahũrĩrwo arĩ na time ya kũrekondi arĩ na time ya kũrekondi thimũ nĩ kwĩita ũreita ĩcururia mũkanda woina ikinyire mũico ĩnaroka ndĩroka kamũtarĩ mwakorwo nĩ emergency ndirĩ mwakorwo nĩ mũthenya wa ũru mwana akanyitwo nĩ pneumonia akang'ang'athara arĩa mareraga ciana nĩ mũrĩ mwarwarithia mwana akang'ang'athara okona nĩ anyitwo nĩ gĩthũri nĩ ang'ang'athara mũtumia ũcio no athiĩ Kenyatta ndatarĩ na thuruarĩ mũtumia ũcio no athiĩ Kenyatta mbura nyondo ĩmwe ĩnja akorage mwana rĩrĩa egurũkwo nĩ nyondo yothe nĩ hĩndĩ ĩnja mũtumia ũcio ndakoragwo na hĩndĩ ya kwĩharĩria ona ndakoragwo na hĩndĩ ya kũmenya niĩ ndiuma na nguo ya thĩiniĩ ona ndakoragwo na hĩndĩ ya kũmenya niĩ nyondo yakwa yuma thĩ akoragwo akĩenda kũhonokia mwana ũyũ akoragwo akĩenda kũhonokia mũndũrũme ũyũ. Haleluya. No mũndũ ũyũ ũrahũrĩrwo areita arĩ na thaa cia kũrekondi gũka gũkũ tondũ nĩguo mũrahakũrwo hakiri inyuĩ ngoma ici nĩguo mũrahenererio no mũndũ ta Waitherero tondũ nĩ mũrĩu amwĩra ma mũndũ ta Waitherero tondũ nĩ mũmaraya amwĩra ma mũtingĩtĩkia rĩu nĩ mwatongia mũthuri na nĩ mwatongia mũtumia mũthuri mũramũtongirie aramenya gwĩka na nja na mbeca cianyu cia mũhuko. Yes rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩmenyete kũmũhenia bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩmenyete tũrĩ irimũ ona mũtumia ũyũ ũkĩte akaria no tũrĩko ũcio wothe mũnene kũrĩ ona irimũ rĩtigarĩte niĩ nĩ ngũrũgama na Tirisa nginya ndagĩka ya mũico na ũrĩa ũrarũgama na Tirisa atũraga areraga twana twake wika ũrĩa ũrarũgama na Tirisa atũraga ahingagĩrwo nyũmba no nĩ tondũ wĩna roho wa ũrimũ ũrĩa Ngai witũ athũrĩte no ũgũthiĩ ũrute igana rĩaku kũu koma ĩno no ũgũthiĩ ũrute igana rĩaku rĩu mwatongia karango karango ũcio rĩu ũrerwo nĩ tajiri karango ti kũruta ararutire wĩra ndĩmũririkanagia rĩngĩ na rĩngĩ karango ti wĩra mũnene aruta atĩ mũkamwona akĩoya mahiga rĩu mũrerwo nĩ gĩtonga arĩ na makari na mbeca icio no cianyu mbeca icio no cianyu ona ici ciratũma rĩu mũtumia wambĩrĩria kũgĩa na mwĩtĩo ũguo mbeca ici no cianyu. Haleluya. Njĩra ya ameni njĩra ya ameni mbeca ici no cianyu Ngai witũ arogocwo na kũnuma no mũkũnuma na message no ndĩkinyagia Na ndamwĩra mũtũmwo ndarĩ hĩndĩ akinyagia cukari atũmĩtwo cumbĩ, mũtũmwo ndarĩ hĩndĩ akinyagia maguta ma tawa atũmĩtwo maĩ, akinyagia kĩrĩa atũmwo. Niĩ ndĩkinyagia kĩrĩa ndatũmwo. Mũkanuma mũkanuma, no kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ Ngai witũ ndaraikara atacokeirie wa itherero. Ngai witũ ndaraikara atacokeirie wa itherero. Haleluya! Ngai witũ aroka agacokia na ihenya.